ndaikarathi na korono jage kindu kigiguna ngoro yakwa kinuka nyiruke nakyo. There could be so much directed to the family, so much of my associating with others, kwigwatania na andu aria angi, na ni wega kurugama na andu aria angi in solidarity. No ni wega kwiyuria hari uhoro ucio noguo ndireka ri nie na niere, is it well with my life? Mundu ugwitwo Daudi erorire na akiona uhoro wa maundu mahutitie muturire wake na akiigua emuhatiririku muno na agakinya handu akaremwo ni kwaria na kanua gake. No umwe wa maundu maria matumite aremwo ni kwaria ni tondu ni amenyete uhoro wa uria mehia mokaga na uria Ngai atakenaga nimo na akiambiriria kwiyuria ni atia angihota gwithema uhoro wa wehia. Na kimwe kiamuthinitie ni kanua gake na akiuga ni gukoha egukoha na mukwa nigetha gatikae kumutoria mehia-ini maingi. Na nikwendaga kurora na kuona muturire-ini uyu ithuĩ nĩ tũĩ kwĩ maũndũ maingĩ tũhotaga gwĩka na mamwe tũgeka wega na andũ magakena na rĩmwe tũtarĩ ho nĩ maiguaga kwĩna thirĩ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũtwĩkagĩra kaũndũ kau wega mũno ndarĩ hakuhĩ. Wee ũbataranagia mũno hau ũrutagĩra biacara na ũkĩhinga nduka thimũ yaku ũgũtinda ũgĩthĩnio ũkĩũragio wĩha nĩ tondũ wĩ gĩtũmi kĩnene mũtũrĩre-inĩ wa andũ acio. No nĩ wega mũndũ kwĩyũria hamwe na maũndũ marĩa mega njĩkaga rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩtuĩka mũhĩnga ũngĩthĩnia andũ arĩa angĩ. Noguo nĩguo Ngai atwaranaga na ithuĩ agĩtũroraga ithuĩ. Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi nawe, Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi na niĩ, na nĩ kũrĩ ũndũ endaga ũkinyanĩrie, kũrĩ ũndũ endaga akinyanĩrie mũtũrĩre-inĩ ũyũ na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, we are co-workers with God, tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Ngai mũtũrĩre-inĩ ũyũ twĩnaguo. Rĩrĩa na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkenia Ngai harĩ maũndũ macio. Na kĩmwe gĩtũmĩte ũtiganĩrie maũndũ macio mangĩ nĩgetha ithuĩ tũkorwo twĩ hamwe haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ attachment, gwatanĩro, ũhoro wa kũnyitanĩra kũrĩa gũkoretwo kũrĩ ho gatagatĩ-inĩ gaitũ na Mrs. Njuguna ũcio ũtũtigĩte. Ũguo maũndũ marĩa twĩkaga no matũnyitithanie hamwe, no matũme tũgucanie tũkĩenda gũtwarana nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa tũthondekete gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na nĩkĩo tũcaranagia, nĩkĩo tũririkananaga, na nĩkĩo mũndũ ahũragĩra ũrĩa ũngĩ thimũ o akĩmwarĩria nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ gĩcunjĩ kĩa mũtũrĩre waku. We are good. At times, mahinda mamwe nĩ tũkoragwo tũrĩ ega ũhoro-inĩ wa gũthondeka ũrata na ngwatanĩro na andũ arĩa tũikaranagia na tũtũranagia nao, acio tũrutithanagia wĩra nao. That is good. That's a big plus. No nĩ wega tuongerere nĩgetha twĩyũrie ngwatanĩro yakwa na Ngai nayo ĩkoragwo ĩhana atĩa. Ngai ũcio akũheire kamweke gagũka mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩgetha akũhũthĩre ũtungata-inĩ wa wĩra wake. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩka kaũndũ kau, no nĩ kũrĩ kaũndũ gagũkenagia we na nĩ gakenagia
kenagia andu angi no ni wega kwiyuria kana ni gakenagia Ngai.